Atongoria ngũrani matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi nĩ macakaĩte ikuũ cia andũ 17 Kirinyaga kumana na njohi thumu. Nĩ maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona andũ makĩũragwo nĩ njohi makĩria mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Hapa pia nikiwa na huzuni kubwa na majonzi kwa kupoteza watu 17 moja, wengine wamepoteza macho, wengine wanaendelea kukufa. Kuna wawili wamekufa huko Mwea East jana jioni kwa sababu ya hii pombe haramu ambayo ni sumu ambayo imeuzwa hapa Kirinyaga. Gachagua nĩaugĩte nĩ kĩeha mũno kuona rũrĩrĩ rũkĩninwo nĩ ũnyui wa njohi thengia ya mĩtaratara ĩrĩa mambĩkĩte nĩguo kũnina njohi ngananie. We are very saddened as a government, as a people, that despite the efforts that we have made to eradicate illicit brew in this country and specifically this region, Pastor Dorcas Rigathi nĩorĩtie andũ a Mount Kenya kwĩmenyerera na matige ũnyui wa njohi. Aya nĩ aciari, aya nĩ arĩa mũndũ na aria mũndũ, and we are sitting here watching. Ta wĩũrorere hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marakuire. Kana nĩ ũiguĩte andũ aingĩ magĩthiĩ kwaria magathĩti-inĩ kuga andũ aya nĩ maroragirwo nĩ njohi. Nĩ ta gũtuĩka njohi nĩ njĩtĩkĩrie kũraga andũ na arĩa mamĩthondekaga nĩ mahetwo rũtha rwa kũraga andũ a Mount Kenya. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ agĩcakaya na famĩlĩ na kuga nĩ kĩeha kĩnene kuona andũ magĩkua kumana na ũnyui wa njohi. Oho nĩatarĩirie ũrĩa ageretie kũhũrana na endia njohi thumu kaunti-inĩ ĩyo. Mimi ningeanza kwanza sema pole sana. Leo mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nina uchungu sana kama gavana wa Kirinyaga. Kwa sababu kama unavyojua mimi hii pombe nimejaribu kung'ang'ana na hawa watu. Gachagua nĩarumĩte na kũruta mũkana kũrĩ andũ arĩa marahũthĩra njĩra njũru cia kũmatha ũtonga na kũmera matikona wega nĩ kũnina rũrĩrĩ. Thumu ũcio rũrendio nĩ andũ kuma kũndũ kũngĩ. No andũ mararia ũguo tũraria marendia. Mũgathiĩ mũkenderia ciana cia cukuru njohi na bangi. Ate mũtonge narua. Na inyuĩ mũnine ciana cia andũ arĩa angĩ. Amutigĩra Ngai mũmenye ona mwehitha kũrĩ ithuĩ Ngai no aramuona. Ngĩribotera Muthingi TV, Getwo Mase Wachira.